Good, nitwacoka na nwageithio ni Maceirongo. Maceirongo ni wakwanyu Kanyanya-ini Murang'a. Ajira kama ugeithia Muhesh City Maceirongo. Asante sana. Ukwaragia uhoro wa thibitari, uhoro wa dawa. Kanyanya-ini ni kuri thibitari? Eni. Etagwo atia? Nyingi. Health centers na dispensaries. Gutire itura ritari. Icio ti thibitari. Ithe tacitaga thibitari toriho tugithecagirwo chanjo. Na niho tukundagirio GV. No. Okay, aria twire urenda atia nacio. Thibitari cia Murang'a. Thibitari nyona tari ya Kenyatta a Murang'a uguo. Onacio no thibitari. Ni njega tondu andu aitu niho mateithikagira. Actually nicio tuko twikiriire muno. Tondu before urifawo ku Kenyatta na guku KU ri ndukiambire kuonerwo haria. Ugitema na gwitu ni gwa gwitema ugitwira. Kana uthecwo ni icani ndakora ni hindi maraceho. Hau niho wambaga kuoherwo. Niho applyagirwo first aid. Ona murimu uriku wa identifyagirwo ha zahanati. Na nikyo we made sure tani ngingira gutiari kwega. Ira ri gukiririkana tutigukionga handu twiriga nayo ro haha. Gutiakiri kwega. No, I want to thank the governor. Irungu Kang'ata ringi na wizara yake ya health. Ma chief officers make, chairman wa thibitari witagwo Mburu, andu acio ni marutite wira mwega muno wa ku make sure ati thibitari citu riu ciina ndawa consistently na riria ciaga no thiku igiri tutiri na giconoko kiria twakorete kuo ati gutiri ndawa, gutiri baba, gutiri machine ya guthima BP, thoni icio ni matwehereirie. Unjitikirie na gitio kinene muno. Njokerie gavana ngatho ni undu wa maundu maigana meri ni ndaingirari kundu gwitagwo Karurumo ihakanite na ici na Kiruri. Kuma riria thio yombirwo gutiari na thibitari icio turagita thibitari na andu acio mathiaga kundu kunene muno, ona mundu etemete na mundu onete ona mutino. In fact ona mundu akihuruka ri ndagigwikomio hau. We mundu ndaonire mutumia murata wakwa wakuirwo ni ngari ya macani, hatiri handu angikomio ambulance yuke na ngithie ngimwariria na mweri 29 tondu ndikariganirwo mweri wa kana mwaka ucio rathire tukihingura thibitari ya Karurumo. Andu acio ni manyuaga ndawa. Kwina makanitha, kwina mathukuru na kwina primary na secondary na itura riu rina andu aingi biu na ni matuikagiria kura ni magire thibitari. Ni njokagia ngatho muno. Wakeri twaingira twakorire kuria Keno thibitari ya Kenneth Matiba Hospital ya maitho na matu igithondekwo ikirihwo rent 1.4 every month. Mbeca icio ni ingiraguraga ndawa. Mbeca icio ni ingirekaga undu ungi. Muthenya wa Juma ino twiriga ndagitari Kang'ata ni atutongoririe tugithie tukihingura thibitari mweru haria Makenji. Kenneth Matiba mweru wina indo ciothe, thibitari mwega. Riu 1.4 ici turarihaga renti tugucoka ho tumuriru tugwika atia nacio. Koguo haria haragite ndawa, handu haria haragite itinga, mbeca ici ni kuruta wira ucio. Koguo ugima wa mwiri naguo ni ugiaga andu muno especially na matura maitu ni matiganite. Mirimu iria ikambiti kianda tiwe koragwo na kuria gwitu kwa heho kwa macani. Koguo ndawa icio riu ni cithiite na mbere na guka na ni tukoragwo na system ya health ya Murang'a County. Andu maratuigwa na andu mareka uguo. Okay. Ndawa ni kuri? Ciekuo. Okay. Ciekuo ndawa. Aya, good. Ni wega kwari uhoro wa thibitari tondu ungirora Kenya no itu nukora gutie mucio utakona mundu handu haramutura. Na muthungu ugaga health is wealth. Good health is wealth. Kuma ndahurukia my brother ngaroia ri ni ndonire ugima wa mwiri ni wa bata muno gukuo no ritu tondu ni mugwithie thibitari mugekora uria gukihana. Ndikwenda kwaria muno ni ahuruke thayo. Ndirerwo gucokeria ngatho na horo ucio wa Gataraca kau nima ni karamomokire ni githingithia kana ni gwakwa uru. Gatirarikite. Kararikite irari in the process ya gwakwo. Na ni wega ndagita amine mundu gwitwo governor tugakiheragia rimwe siasa wira-ini. Ndirarikite kwina factors nyingi iria ingi cause Gataraca kumomoka. Na kunika kwa muikori governor Timoisho wa kurugagima gima no ikuhia tondu the intentions were good kwa Gataraca na in fact ni koretwe giyete andu the intentions were good hagigia kamutino ri nitutige kuhuririria musumari gwikira kironda cumbi twitikire thirikari ni understand ni amenya ni gwaka thirikari ni gwaka Gataraca ingi tutige gutenderia ikiimbagio ni giti tutikaruire hau tondu riri we keep focus
kwina maundu maingi muno ta itura riu riecici na nikuo ndiumite rirabatara maingi batie guthie kulombe mamwe rombite na mamwe ndigaritie so if we focus on what failed tutiguthie na mbere. The future is very bright na I would ask my people to focus on good development. Nego thank you. He programu no yarehirwo ni governor kuria Murang'a ya urimi something to do with aga kilimo kio Inua Mkulima. Inua Mkulima ni kinyete Kanyanya-ini ni ginyu turari kuo na turageria kuona uria tungiteithia arimi aitu uria mangikira kindu muhuko tondu riu turamarehere mbeu ng'eni mbegu ingi ng'eni tumigerie tunyitaniire na Joy Millers Company tugerie mbegu iyo tuone kana no igikire yekira tumbe ku encourage arimi aitu marimage mbembe na makagurirwo. So we have already created the market and we have introduced mbembe njeru no gwitu ndigikinyite tondu gutikiri kimera kia mbembe yoka ni tuguthie no ni turathire na turamabundithia utire kimera kia mbembe Kanyanya-ini gutaici tige mbembe cie migunda tondu gwitu ni kimera giki ni undu wa heho aya kwanyu muhanda mbembe rita rimwe ni undu wa heho ni murehagirwo uteithio wa irio aca kidogo no ti ati ni gutire ng'aragu iyo tondu andu aitu ndakwira mahana cititani mokothi kiroko tene tariu mokirire tene gukama kuhanda matharu kuhanda mboga kuhanda nduma rugutingikirwo kuri ng'aragu iyo na riria kuria gukihutagio hanini macifo maitu na ndimacokerie ngatho ni ma identify andu acio na tukamethera kindu tukamatwarira itanjira ati wi Murang'a town ri Kanyanya-ini ni naku wambata Kangema duka-ini mean brought cia Kangema then ukambata Kanyanya-ini na kuria mwisho towards the forest towards the Aberdare forest kundu kuire mathaka muno kuhana Switzerland muno na umenye na nie ndie itheru kundu kuu ndagutua city na nithiete na mbere na gwika uguo kuma cani-ini ni kuma cani-ini ngamarehera indo iria marenda kuu okorwo ni barabara ta icio tuthondeke tariu Kanyanya-ini town turathondekire smart city program mbere na thutha ni rami kwina thoko hau ndaraunchire riu iyo ti city na matawa ni ngurehe maria mekuo mathuku ni nguthondeka ni gutuika city ukiaria horo ucio Ken wa Muthithia andika message geithia MCA city muno mucokeria ngatho ni kurutera mwega muno such that Governor Kang'ata named Tama king of small towns after her smart city then ni anyitagira mbeu njithi muno na ngogoyo metumi ne wa grupu iyo ina tariu ri ona ni akuruta wira na jamba ya ngogoyo kuma kuria Muthithi cio ni Ken wa Muthithi wa njira ngwire uguo idea no ya smart city ngwirie gavana witu ni mundu wi matu na riria atuire ni eguthondeka town citu igutigakoragwo ati town ya Kangema noyo iria ya Murang'a noyo thondeke na Kablos na what have you tukiona andu aitu na aria marutagira biashara mbere na thutha wa town citu ri no mathondekerwo handu tondu akiri oho ri ngikigweta kiugo city ri nake agikiuga ni gituike smart city program na ndiakitwo Kanyanya-ini tu no wega njuge yakitwo kundu kuingi muno every akuhe o ward yothe okay niki haswa kirekwo ni tao barabara ndigithondekagwo na mbere riu turathondeka na thutha na tucira turia tumirire hau tukeitirira tauni tukeitirira thibitari-ini tukeitirira thoko-ini koguo thoko town center ta Kanyanya-ini ri igakorwo ungienda guthie thoko ndukugia ndoro ungienda guthie thibitari ungienda guthie hashifu irakona rami na kaunti umenye ndikoragwo na rami no ni turehihinyaniria na tukaiguithaniria nigetha konge guti mutingithira kaburo kwe mukumwe kwina Kabros makione wira wa takeno monete muno jeshi ya Murang'a na niona ni majitaga MCA wa jeshi tondu ni ndimarugamagirira na aria matari gwakwa ni ndimethagira mawira kuu ni monete kumwe ni Kabros kumwe ni rami kuringana na uria indu guikarite tariu Keno ni Kabros ni anake aya akwa ri makione handu mangigithukuma ni na mundu rauga atongoria atumia metha muno arume ni meyumagia muno ndui ni urora githuri wi mutumia ri mutumia ni all round mutumia ni oi maundu ma family ni oi maundu ma bururi na ni iguaga tha na ni athikagiriria especially ni reke njuge tondu ni ndi haha kindu kiria nyendete muno ni guthikiriria andu tondu mundu wothe na niguo mheshimiwa our former president the late Kiva Kiaigire mundu wothe athikagiririo ari koigwa ngiuga gaguteithie governor haya mundu anjira etagwo Ndegwa wa Kandara
nona hau twari horo wa thibitari arakiuga ati Murang'a andu marakoma eri gitanda arwaru eri hindi ria gwakoma koguo ni nie ndaugire na ngiona thina muno gavana na ni ukuririkana riu ni kwarorirwo kutangikorwo ni uria gwaku gutuikaga ati he kaundu goka ka emergency na mutendero njadukiri mwithemere kutangikorwo ni uguo I can confirm I am a very dedicated member of the health committee of Murang'a County Assembly na mau ni mamwe ma maundu maria turoraga hihi gutangikorwo kwari na emergency na ni kwabatarite gwikwo uguo maundu macio ni mathirire wodi-ini citu mugara muwe na haki umpe uguo riu ungithie thibitari ci Murang'a murwaru ni umwe gitanda murwaru ni umwe gitanda gutiri nawe wa kamiti ya health okay Reverend Gabriel Waweru ni ajira ngugeithie na arauga ni uratariria maundu na atikirese iguru muno koguo ugeithike ndirakirwo njarie MCA wa Komarok Ward guku Nairobi nigetha onake ariuka acokie ciuria ciganona kuma kuri andu ake MCA wa Komarok etagwo Mutumishi MCA Mutumishi wa Komarok Nairobi geithika na message cia nyingi muno ciranjira ona yo riuka nigetha andu a Komarok makuria ciuria nijue Mutumishi ndumiriro ni gugukinyira na no ri giuka kiuria kiu kingi kirauga atia kabarabara gakoragwo itura-ini ria Kiangotho Gituge Buthia kia Buthia sawa no wakuona kuu ni kuu ni ndakuona ni kunguriganagirwo ni Gitugu kau ke mutaratara-ini ni geguthondekwo na ni ndari hau na tukiaria nao uguo riu no ihinda ritakiri ikinyu no ndirerwo waigua undu we mutaratara-ini ri ni ugukora ati in county governments on MCA Karanja Maria mwa Naivasha the devil is in the procurement system vested interest in awarding of tenders resulting to rollovers ndiakagweta ya wakini kuu niko wao witu nditurumanagirira wega na mutaratara kwa na mabatie riri na kiugo giakwa kiria kia mbere ngwirire o gucokania ndundu turorania ki tondu andu aya turatungata ni amwe mundu uyu wa procurement department ri ni wa Murang'a kana arutira andu a Murang'a wira Mheshimiwa Grace te arutira andu a Murang'a wira governor arutira andu a Murang'a wira cokania indundu tungatai andu aya bara cianyu mutigacianikire wajiko niguo hau ni uracira mwarimu Macharia wa John kuma Muruka arajira Kamau turi akenu ni thibitari yo rakirwo Makenji no riri hau Makenji ni hekwendwo ndaraca arwaru ni mekuhurirwo hau ni ngari magikira ni horo wa ma ni ndirawonire group-ini itu ya members of county assembly na chairman wa infrastructure tago Mheshimiwa Mukora ni ararirwo ni members ari horo ucio I am also a member of infrastructure committee and loads na ni gufuatirira ni gutigirira ni hakwa ndaraca thibitari yo imwe na wa ukiumana Keno ri ni ugiukana Nairobi kana ni ugithina Keno ukiumana Nairobi ri Makenji hau hendagio Saiso guoko guku ukiumana guku ndikiri guoko guku kungi nironeka wega mugunda-ini wa Del Monte imwe na Del Monte Makenji twanahurirwo ho riu uhoro ucio ni ngiathukiire hau ni ugwati uhoro ucio ni uguthira riu tondu ni hakugia thibitari na andu aitu ni megugicenjia na kiitu no turathi na mbere na kumariria na kumaruta vara tukamahe mawira ta macio tariu oneyo no anake marakire o waku ni meguthi macenjetie ni tukumahoera na ni tukuma support ithu aria twina iti ni tukumanyitirira kuna ndagitari thibitari yo ini 24 hours no ti andu a Murang'a tu ndungikiuga uguo tondu murwaru ni murwaru ni eguthondekwo tondu na ithu no tugithondekagirwo kundu kungi tungirwara hatiri handu haroria ati IBC poto ikageria kura murukasa wathi ni uguthondekwo na kandi ire ya munene no irakiruta wira okorwo winayo ni kuruta wira ona utari nayo ri ni encourage andu aitu muno tugate kandi iyo na riu ndiu transition igugithia atia twataririo wega twamenya uria guguthie ri mundu ni egatire kwigita tiguoya na mutino nduri njamba no kumurimu no ukore mundu oro wothe tokorwo heno ndu utari urera andu aya na mathaa ni guthira marathira ungienda gutigira ni wamera Mheshimiwa Grace City kuma Kanyanya-ini wakwa na mbere yandikitie na ungikende gukuhe ngeithi cia thuri metagwo Dynafam family anyua kahua haria Murang'a manjira ngugeithie ndageithika Mheshimiwa mwanake wetagwo Kiratu wa kuria Juja arutaga wira na Mheshimiwa wako kwa Ibori anjira ngugeithie
na group citũ cia MCP cia Kangĩuma Reloaded cia Kangĩma othe nĩ maraiga me mĩtambo-inĩ na nĩ maragwĩtia mũno na njĩra nene mũno, na mũthuri wĩtagwo Diki akoragwo na mũkawa wĩtagwo Hosana harĩa Keno, na andũ aitũ a Mũrang'a generally nĩ maranyandĩkĩra makanjĩra nĩ mendete ndereti ciaku tondũ nĩwe nĩlaitaga andũ mũno mũno. Thengio. Niĩ ũrĩa ingiuga na njĩra andũ a Kanyanya-inĩ no kũmahe personal commitment yakwa na atĩ nĩ ndĩmaiguĩte harĩa harĩ inegene nĩ ndĩrĩiguĩte, na harĩa kũndũ hathondekwo nĩ tũgũthondeka, ndĩmere nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmathikĩrĩria na kũmatungata. Kĩndũ kĩrĩa kĩao ndĩrĩonaga ndehaga itegũtagia na noguo ndĩrĩhaga. Availability yakwa nĩ biũ, harĩa ndĩrabatarania nĩ ngoragwo ho na nĩ ndĩtũmaga mũno mũno. Wa mũico ũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene mũno he pole mheshimiwa witũ mheshimiwa Kĩhũngi nĩ aruzĩte mother-in-law wake na akahurũkio mũthenya wa Friday. So mheshimiwa tuko pamoja na wewe na nĩ tũrakũhoera na nĩ tũkũnyitanĩra, nĩ tũkwendete ihinda rĩrĩ aracakaya tondũ nĩ njũĩ rĩu nĩ ũiguĩte nĩ ũraiguire ũrĩa mũndũ aiguaga, ũbataraga andũ magũkwĩra ũhoro ũyũ nĩ ũgũthira na hameno ĩkwamba gũkũ ũmũthĩ rũciũ yambũrwo. Koguo bamĩrĩ yaku, mũtumia waku maitũ Wairimu wa Kĩhũngi, pole nĩ ũndũ wa kũruzi mamu wanyu, mheshimiwa pole, tutakushikilia sana. Naguo mũmunyitĩrĩre mũno makĩria na magĩe na kũmĩrĩria na Ngai ndoragio kĩũria, Ngai ekaga ũrĩa arona kwagĩrĩire, nĩ karũgendo ndĩragereire. Na rĩu rĩ nĩguo thengio. City. Indũrĩ wa health committee nĩ gũthũra ndĩrathũra tũkararanie TV-inĩ, no mama ũthiĩ ũhungure thibitarĩ cia Mũrang'a nĩngũthiĩ ũrore ũhoro wa ndawa, tondũ ndirenda gũgũkararia na ndirenda gũkararia message iroka haha. Ndauga atĩrĩrĩ gavana, na nĩ wega tũiguane tondũ tũtingĩkararania. Ndingĩhota gũkararania na mwarĩ wa maitũ, no nĩ ikĩagaga na no ndaugĩte ũguo rĩngĩ, na nĩ wega andũ makamenya ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ona gwaku cumbĩ nĩ wagaga mũthenya ũmwe kana ĩrĩ, no mũno mũno ũrĩa kũrĩ na andũ aitũ a Mũrang'a na njũĩ no metĩkĩre ũguo, ũrĩa kũrĩ ti ũrĩa twakorete. Rĩu nĩ iroka nĩ irathiĩ ciũkĩte, na ta rĩu tondũ nĩ tũragĩcĩvĩirwo mbeca iria irarĩhaga Kenneth Matiba Hospital rĩ, rĩu thibitarĩ ndĩrarĩhwo rĩ, no gũkorwo nĩ gũkwagĩra. Tũhoere thirikari tũmĩnyitĩrĩre, iria cioka tũgacokia ngatho na iria ciaga tũgeterera na mũkamenyaga ithuĩ members of the county assembly bunge itũ yothe, na nĩ ndamĩgeithia tũtongoretio nĩ our leader of majority na speaker na clerk, ithuĩ tũrĩ maitho manyu na nĩ tũramũrorera, harĩa hekwo wega tũkauga nĩ hega, harĩa hekwo ũru tũkanĩrĩra, na niĩ Grace City ndĩ ũmwe wa arĩa managĩrĩra. Nĩguo kwenda rĩu gĩ ũhoro angĩkorwo na ũndũ itanakũria ũkwenda kwĩra andũ aitũ no ũmere. No nyende gũtinda haha tũkĩarĩria na andũ aitũ na tũkĩaria nawe, no nĩ tondũ wa mahinda na nĩ tũgũkĩhoetwo rwĩmbo ngwĩciria tũgũkinyia hau. Njĩra andũ aitũ a Mũrang'a thengiũ mũno, andũ aitũ a Kĩrĩma tũnyitane twendane na tuona mũndũ witũ o ũrĩa arĩkorwo mũnini mũkũrũ tũtikamũhũre kĩongo, tũtikaringe kiuma irima, arĩa mekuo tũmahe gĩtĩo na tũmanyitĩrĩre tondũ rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ ma Ngai na Ngai nĩ egũtũteithia. Na he mũndũ wendekithia mũthenya ũmwe tũrĩgĩa na discussion gũkũ TV twarĩrĩria ũhoro wa procurement, ũguo producer wakwa Macenjerũ ũnũti ũguo, he mũndũ ũrenda kũmenya ũhoro wa procurement, thogũrĩ ũrĩa gũthiaga na mbere thĩinĩ wa thirikari cia county, ũhoro wĩgiĩ procurement. Ĩyo Macene anũti no tũmĩarie rũcinĩ kana ona tũmĩarie kĩmũrĩ ona kana uge waku. Thengiũ mũno Grace City, wacoka Kanyanya-inĩ wasalimia sana, ũkwenda tũrĩkie na rwĩmbo rũrĩkũ? Nĩ tũkũhoetwo rwa Kamaru, no mbere ya Kamaru no nyende kwĩra Kenyans atĩrĩrĩ, Kenya nĩ kanani Ngai atũhete, wahanda maithori ũkagetha ũmo, nĩ ithuĩ Kristo eraga twĩ maitho na mũtionaga, bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira, twecokia Misiri tũtwarĩ tũkanani, wahuria na niĩ hurie cia kũhuria ciathira, mũthĩni akĩrĩra gĩtonga nĩ ũkarĩra. Handũ nĩ ha Njoroge wa Gĩthĩnji, asante sana. Thank you so much.